Muoroto wa gũtabania mathomo maya kũrĩ arutani nĩ kũmathomithia njĩra itiganĩte cia gũkũrana na gũkũria taranda kũrĩ arutwo arĩa mathomithagia. Tukamatraini coaches ya mũbira nĩgetha mahote gũtũteithĩrĩria makĩhũrithia mũbira na andũ arĩa marathaka mũbira nao nĩgetha matuĩke our ambassadors gũ-communicate ũrĩa tũngĩhota kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. We found the project of the CCV and we were happy to come here, also like the Sport for Development program, to introduce the teachers and the coaches, and so this is why we are here. Oho kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri wa ikundi cia kũramata marĩa matũrigicĩirie, anyiti itemi aya marahũthĩra mũthako ũyũ kũmenyithania bata wa kũgitĩra nyoni mũthemba wa mĩhau ĩrĩa ĩrĩ kĩgeri-inĩ gĩa kũhuka. And the teachers learn a lot about biodiversity and protection and sustainability, and they can tell it to the young people in their schools, and so everyone wins. Tondũ marĩ na ciana nĩgetha mahote gũcierethera ũrĩa mangĩrutithania wĩra nacio nĩgetha through kĩrĩa mendete ta mũbira ũguo makona bata wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. We come here to bring some stuff for them, but also the knowledge to improve their skills, and this is a win-win situation. Gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩa gatatũ kĩa arutani kũgunĩka na mũbango ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.